Ndio tukinyereire. Ndio na thimo yako kana famu huko. Ndire no ndaiwani kwa sana. Yeah. No mwe thimo ndagika igire maybe no ashare kana. Yeah, thimo. Ashare andu. Na kejea ona neno yako. Okona group ungeshare kana. Good, thank you so much. Na karibuni sana. Ndio muti tumenyereta githaa giki. Gusto twikete unpredictable. But no twagioka finally. And we are here. So karibuni sana sana sana. Haria hothe muratwirorera. Ngatho nyingi muno. We are here. Nigetha twarie kiugo. Ngatho nyingi muno. We are here. Kamake. Nigetha twarie kiugo. Ngatho nyingi muno. We are here. Hau urathie ri ndakurutira volume ni yuma solution tondu wa kumeheria no wiko no gwika ati gati riri karibu ona ugu oka hau Copy. Yes. Bas ndio isawa. Good, koguo karibuni sana kina Catherine na aria angĩ othe ndirona gũkũ watu onoga tukigwa tuwera guoko nigetha tukimenye wikuo na tugocokia ngatho. So karibuni sana, ukiniona ukiona mchungaji tuwire hi nigetha tukimenye wiria. Oh yes, koguo karibuni sana sana. Umuthi ndinoka ndi wike muthiri na kiheri kia andu koguo ndikire wiki. So keshire andu iganona ndimokerie tondu ndiramenya matioi ni tukire maithe ni tukire. Koguo we utatumenyete ithaa riri kenjukirie iganona nigetha at least matigacoke gutwira riu mukire twitoro tutinamenya. Sasa mutajua kuri andu aria mameyukiragia tari jina na ndiramuona guku koguo kejebe menyekana ekuo kana nake toro mena wa muyo. Good. Riu omugiokagira asanteni sana. Muthi ni muthenya wa Wednesday ndaka muno twacemania ringi twirigaine last week on Saturday twagiciria maundu maingi muno no muthi ndoiga still we have to come tondu twari na kiriko ni tuguka na ndoiga ndiguka ndi wike njuke na mutungatiri nigetha tukerangia maundu maiganona. Koguo ikoni uratwirorera no share video no ukirie mundu utarona guku tondu njui ni mukiri namba cia andu acio angi na ni ndimwikira group imwe inyu wothe nigetha mugokiranagia kuo tondu riu no ukore Regina ndaina namba wa muyo wa muda na namba ya Gladys na no wega ningi at least tugakorwo na mundu ucio wa ukigena kumenyana ithuothe.
So karibuni sana, ndina Apostle Jane Kamau. Tutiregaine no andeire. Tutiregaine no turi o wira-ini njui riera-ini ni tuonanaga. Tondu wira uria urakiruta na uria ndiraruta itiroranwo na itiuranagwo. Niguo no agogwetane riera-ini ku tondu kwina thi ya kiroho, kwina ndege, kwina mitambo ino naguo othe ni riera-ini. Riera-ini thi ya kiroho. Na tukonana mitandao-ini na ndire na uru ni kuma kwirigana. No ni wehitha. Ni ndehitha ti anga no ni wira kuingiha. Mwaka na kindu. Tutari tuoka. Wina indo. Eko ni wira kuingiha. Ngoro ni nene. Ona mihuko yaga kindu ri. Iro cio ndikuitikiria. Wa muhuko kwaga kindu. Tondu ucio ni ugwati. Ni arehe indo to ni arona maundu maria me mbere. No ngoro ni njega-ini nduti na uru. Okay. No twaruta wira we ohana atia? Ni ndi mwega piu. Na thayo wa Ngai no njiganite. Ithe ndona kuma riria twirigaine ni ndegete kunura no kuhinja ndirahinja. Undu mwe na ithu. Ni turekirira muno kuhoya. Maundu maya mathi tukageria kumavoid no maratwita. Tondu nuona tuta mbeca ndungicia void no maundu mathi. Ndungitigithukania. Ciothe no nginya itwarane. Kana Jesu ri iria metirio igoti ri aigire thi mutege kiunguyu murehe andu a indo ciao. Uguo no nginya tukorwo. Uguo no ena handu angiruta kindu. No ari na handu angiteng'era. Angima shekeri. Okay. Good. Ndio tukirio kuo na no turakihunjia kuma ririgana na ngagicokeria Ngai ngatho tondu maundu maria twiriga gukiaria maingi ma maundu no mokite mamonete na tukauga ni hinya wa ni undu wa hinya wa Ngai. So karibu sana. Thank you so much. Ndiracokia ngatho na nigucokia Ngai gucokeria Ngai ngatho ni kureka tuonane tondu igaga mahinda na mathani make ni tondu mundu no afange no nake Ngai akorwo ndegubangite. Uguo turetikia muthenya uyu ni Ngai ukubangite na ni amenyete thutha wa ihinda iraihu ni tukuna muthenya ta wa umuthi. Uguo ingiuga ni wega kwi Ngai ni gutumenyithania ni gutugomithania kahinda kangi na ningicokia ngatho kuri eroreri aitu na aria makoretwo magikubuatirira. Ni ngoretwo ngiona magikiaria angi makahurira makanjira ni mamutiririre na baruthi wororagia ithua ya tuoka riu turehere kiria ungirendire kana uthikiririe wigue ni ndeto iriku tukurehe haha tondu ni horo mwega wa Ngai. Ni very good. Ni ngugwitikiria wingire mwe kwa mwe tondu twina kibarua kinene muno kimbere itu gia gukorwo tugiita maguta na koguo ndikwenda kuria mathaa maku maingi. Karibu sana. Thank you so much. Mwiroreri witu hari uri ni ngukugeithia na ngithicia wendo wa Mwathani ni tondu kiugo kiroiga ati ari othe metagira Mwathani maticonokaga na ari othe mamucaragia ni mamuonaga. Koguo twi thiini wa Mwathani na njui wi thiini wa Mwathani ni ngukuhoera thayo muingi muthenya wa umuthi na ta uria urakiona ni maritwa makwa ni Apostle Jane wa Kamau ni honoketio ni Ngai na akanyenda na akanjika maundu mega kuma ria turiganite guku kwa baruthi wa Thayo TV na mahinda ma umuthi ni tuoka na tuoka twina kiugo kia Ngai ni tondu kiugo kia Ngai kiigana take Ngai atwaragiria na ndumiriri agatwariria na kiugo agatwariria na rwimbo. Umuthenya wa umuthi kwina kiugo Ngai witu ekwenda tuigue na kiugo giki ndirenda tuigue gwenda twire Mwathani ni getha tuhe rutha tondu kiugo kiriga ciugo ciothe ciumaga thiini wa ndungata ya Ngai ti ciake no ni cia Ngai mwene tondu ithuĩ we are vessels. Koguo kiugo kiria giothe gikuma gikuma tutongoretio ni roho wa Ngai na ni undu uguo reke tuhoe. Mwathani twagutia ni twakwambararia tondu wi mwega na wi mutugi ni wega ni undu ihinda riri na ithaa riri utugomithanitie na ugatuhe ni getha tutuike akwaria kiugo giaku. Mwathani ni ndahoya wega waku ukorwo hamwe na ithuĩ na ciugo iria tukwaria haha na kuma riu na guthie na mbere ndiramenya tukwaria tuteithĩtio ni roho waku mutheru na wandu aria megukorwo magituthikiriria thaa ici na thutha uyu Mwathani urotuika kumarathima na ureke kiugo giki kimateithie na gicenjie muturire wao na ni thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ Ngai Roho Mutheru twahoya ona twetikia. Amen. Riu mahinda ma umuthi ndirigua Ngai akihe kiugo na kiugo kiria Ngai arahe kuri andu maigaga ati
kuria aciari aitu matakinyiranie ni ngukinya no kiugo kiu ringi angi magakigweta na ithako na magakiaria na ithako no mahinda ma umuthi mahinda maria ngukaga he kiugo Ngai witu kunjaragiria na ndikui ni nguka gukiuga na hindi ciothe kiugo kingiuka ngoro-ini yaku igwe ni kiraguteithia Ngai endaga ukigayane na andu riu nikio ndoka muthenya wa umuthi twarie kiugo githiini wa atiririri bururi 16 kwambia muhari wa 2 nakio kiroiga atiriri andu a Gaza makirwo atiri Samson ari guko ni undu ucio magithiururukiria handu hau makirara mamuohetie utuku wothe kihingo-ini kia itura riu inene nao matigana kwehera ho utuku ucio ni undu moigite atiriri rucini gwakia ni tukamuraga nowe Samson akomire kuo nginya utuku gatagati kiugo kiu twandaraine Samson nderigirwo akomire nginya utuku gatagati agicoka agiukira akinyita mirango ya kihingo kia itura riu inene hamwe na itugi ciayo cieri agicimunyurania na igera ciothe agicigirira ciande agicitwara kirima iguru kiria kingetheire Hebron kiugo giki kia Ngai ni kiratwaririe gigatwira ni tui uhoro wa Samson tondu Samson kiugo kiugaga ari njamba na Samson ungirora guciarwo gwake aciaritwo na undu wa kiugo kia Ngai tondu ukirora ithe na nyina meritwo ni mekugia kana na matigakenje na makirwo kana kau ni gagatwika njamba nene na undu wa uhoro ucio ni makigeira mwana uyu otaure kiugo kia Ngai kiari na mwana ucio agitwika njamba nene na kiugo kia Ngai ni kiratwariria gigatwira atiriri ni kwari na thu ciaturaga nyariraga Aisiraeli na muthenya umwe Samson ni akirire agithie kuria bururi wa thu icio maturaga na riria aingerire ni kwaiguikanire ni akinya kuo na thiini wa thino tuturaga gutire mundu utari thu ciake na gutire andu matakumontaga utuko na muthenya uguo andu aria ni maikaraga makimontaga Samson makamenya kukira makamenya guthie gwake uguo ni maiguire nio kana ari guku uguo kiugo kiroiga atiriri nao mathira magiikuruka magikoma kihingo-ini kia ringiriro ria itura nigetha moherie Samson hau ati nigetha akiingira kuo rucini-ini ri mamunyite na mamurage no kiugo kiroiga Samson ri muraini wa gatatu ri nderigirwo wenda komire tao haleluya Samson ni gukoma ni gukira okirire utuko gatagati riria thu ciake ciakomete wenda komire ta thu ciake arahukire utuko gatagati agithie akimunyania ihingo icio maikarite kiugo kiroiga amunyanirie ati nowe Samson akomire kuo nginya utuko gatagati agicoka agiukira akinyita mirango ya ihingo kihingo gia itura riu inene hamwe na itugi ciao cieri uguo anyitire pira ya mwena ona mwena uyu hamwe na kihingo na koji ciothe na mirango yothe akimunyania na akiambata acigireire ciande muthenya wa umuthi kiugo kia Ngai ni kirenda kunyumiria ni gigukumiria muthenya wa umuthi thu citu ni ciarahukaga thu citu cianarahuka na thu ti andu aria makwendagira uru thu ni andu aria ona roho wa uguta roho wa kwaga kwitikia roho wa kuona wendo ngikinyanira roho wa kuona kwanyu gutiri uri wagia maroho mau matuhagiria gate-ini hindi ciothe thu irarahuka itituhageria faragatagati itituhageria kona-ini no ituhageria mirango-ini na ringiriro-ini riria tuingagirira muthenya wa umuthi ndirenda gukwira we woheirio ni thu ati kiugo kia Ngai kirakwira wikare weiguite ni tondu riria ukweigua thu ni kwirigwo cikwirigwo tondu mwathani ndari hindi aritikiria thu cieigue kiugo kiroiga makomire na makirigwo no uria wohetio ari we Samson okirire na akimunya mirango agiukira akimunya itugi na akieheria kihingo na ndirona atiriri mahinda maria eheririe ihingo icio ri athondekeirie andu aingi njira aria matari na hinya wa kumunyurania matangiari na hinya wa kuhituka magoka magakora ni kuhinge aturire angi njira muthenya wa umuthi we ni we ringi utwikite njira ya kwanyu we ni wohetwo hoti ni Ngai wa guthondeka njira agakuhe hinya ena gitumi kiega agakuhe indo ena gitumi kiega agaguthondekera njira ena gitumi kiega nigetha nawe utwike njira ya aria angi na muthenya wa umuthi ni kuri andu makoragwo mena guoya ati thu ikuga atia ati andu mekwariete Samson ndendire kumenya gukwirwo atia no
etikirie na akimenya nie ndina hinya urehetwo ni Ngai, ndina hinya uria ngoragwo naguo, na ndigwitigira andu acio ona meke mumu, ndigwitigira andu acio na maringi atia. We wiki ni ahotire ku face na akimomora ni hingo ciao. Na we muthenya wa umuthi ni maundu maigana atia makugiritio thie, ni andu aigana atia makuhingeire njira, ni maundu mariku manario makagiria uthie na mbere, ni maundu mariku mana kuhingiriria, ni ciugo cigana atia wanetwo ukaremwo ni guthie na mbere. Muthenya wa umuthi ndirenda gukuhoera Ngai ati agwitikirie na akwe hinya na akuhote gukuhingura maitho, akuhingura meciria umenye we wiyo. Samson ni kurikia arikiria kumenya we no. Bwana Yesu asifiwe. Akimenya ati nie ndi njamba, akimenya nie ndi no hoti, akimenya na ndukana ni moke maigana atia matire hota, ni tondu Ngai niwe wamuhete hinya ucio. Nawe kahinya kario hetwo ni Ngai, kauge kario hetwo ni Ngai, kaindo kario hetwo ni Ngai muthenya wa umuthi, kirio hetwo ni Ngai nikio ukuhuthira. Samson ndathire kugira uteithio, arugamire we mwenyewe to ni aitikirie. Nawe ndirenda muthenya wa umuthi wiitikie. Ringi wanerwo ndungikira, wanerwo ndungirugama, wanerwo ndungiaka, wanerwo ndungigia ciana, ciana ciaku ikerwo ciguthoma na itikona wira. Riu ni muthenya wa umuthi turarahuka, ihingo iria ikuhingiriirie, miario iria yaririe, ukirwo na ati ugutura kwanyu ndukoima kwanyu. Riu ni ihinda rikinyite ria kugia na miaramano na ukire nginya kuria thu ciaku ciri. Haleluya. Kuria wiritwo ndungihituka. Riu ni ihinda ria gukira uteithitio ni Ngai na kwitikia. Undu wa mbere ndirenda gukwira wambe witikie, wambe witikie we no uhote. Undu wa keri wambe umenye wewe special uria umbitwo ni Ngai. Wambe umenye wa gatatu ugwo umbitwo Ngai akumbite utahanaine na uria ungi. Gutire mundu uru wari na hinya ta wa Samson, no ni aitikirie. Nawe gutire mundu uhana tawe, gutire mundu uhetwo uhoti tocio winaguo, gutire mundu uhetwo ta kiria winakio. Ugwo ni ihinda riaku ria kurugama. Samson ahonokirie andu ao othe, nawe urugame na undu wa family yaku, nawe urugame na undu wa rucio rwaku, urugame na undu wa ciana ciaku, urugame na undu wa muturira waku. Ati kuria thu cikuoheirie warahuke, ndugaikare ta mundu utareigua. Ni hinda ria kwĩigua, ni hinda ria kwarahuka. Thu citu igikoma, ithuĩ tutirakoma riu, thu citu igibanga, ithuĩ tutirabanga riu. Ni gukira na kumenya ati Ngai uria wagwitire ni akui, na Ngai akumbite na mumbira waku tofauti. Ngai agucangurite na agakurugamia na agakuhanda, na Ngai ndarikitie nawe na nikio wi muoyo. Ngai ndarikitie nawe nikio wi na ũgima wa mwiri. Ugwo ihinda-ini riri ti ihinda ria kurira na kwĩiguĩra tha, ni ihinda ria kurugama na kupambana na hali ya maisha. Kuu werirwo ndungikira umuthi ni turakira, kiu werirwo ndungigia umuthi ni turagia, kiu werirwo ndungiaka umuthi ni turaka. Samson yaitikirie ugwe wiki. Ugwo nawe muthenya wa umuthi ni kwĩitikia tukwĩitikia nigetha tugie na kiria tutari. Mwathani aroturathima. Amen. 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 Ngari kiugo giki kia Mwathani ngeikuruka kiroiga atiriri ati Samson riria akurire ihingo ambatire kirima-ini. Haleluya. Kiria kiang'etheire Hebron. Riu muthenya wa umuthi ri ngwiciria ni murona twi kirima-ini, ni tukire turugame ni tondu wa mathina maria mothe managiria urugame, ni tondu wa maria mothe managiria wake. Kiugo kiroiga ambatire kirima iguru aking'ethera itura, na kirima-ini ri ni kuonwo kuoneka. Riri wambata handu iguru ri thu ciothe na andu aria thi methe yaku ni megukuona, aria methe waku ni megukuona, tondu Ngai ni akwambatia handu iguru. Muthenya wa umuthi ni tukite guku, na kiria gitumite tukorwo twi guku turi ni tondu ni turenda kwariria miturire twi thino twi bururi u turi twi itura riri turi twi kiwanja giki turi twi kirima-ini giki turi. Ni turenda kwariria aria merirwo matingiaka mamenye no make, aria merirwo matingiugura indo ni tondu ni twambatire kirima-ini mamenye no magie, aria merirwo matingithie na mbere mamenye no mathie, tondu Ngai arerire Samson ni ihinda ria kwarahuka na kumunyurania na kung'aurania, nake ndaiguire guoya. Nawe nduraigua guoya muthenya wa umuthi. Kiria wina kio nikio raruta wira nakio. Guku turi tukite kundu ati kiria wina kio ni kiratikirwo urugame na muturira waku ucenjie. Kiria wina kio ni gigukurugamia na muturira waku ucenjie. Kiria wina kio ni gigutuma family yaku icenjie, ni gigutuma muturira waku wagirire, ni gigutuma kinyararano kiehererio muturira-ini waku. Koguo andu a Ngai muthenya wa umuthi tuoka kwariria, tuoka kuga ati we ni ukuruga
thama ati we ni ugwaka ati we ni ukugia kiria family yanyu itari thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na witwaro turathima ithuothe tugitekera guka hamwe na tugie na kwitikia ati Ngai witu ari hamwe na ithuĩ ati na ni tugwaka guku ni turaka barũthi thiini wa ritwa ria Jesu tondu guku turoka uria turi tondu guku ni tukinyire guku ni tukinyire twi guku na ni turaka na ni turagia indo na ni turacenjerio miturire ndo gukiona kuria kienda nikirahetuka kuri nuna ni migithi irahetuka guku turi kuri na migithi tukire kuri andu mekugia tu ni kuri andu merirwo ati kana andu monaga atiriri nie ni nyendaga gwaka no ndire no hoti kwang'anio ike onawe ndo tuteketie ati kuri andu no ati no twakora kundu kuirigitwo wega na kwana kwina thigigiria thitima guku ni kwang'ania no ni gugutwika kwanyu gugutwika gwitu thiini wa ritwa ria Jesu amen ni tondu ni kuri andu uguo waiga tondu ne he mundu wiriga kuhitukira handu anjiraga ari kwao tondu Ngai ni amurathimite agaka na akairiga ati akigwa tumia morani ati kai guku kwendirio tu ni arona gutire mwana wa kundu kungi akaruirigo taru gutire mwana wa kungi hata gwaka nyumba ticio cia no nganja njura kire ha ti mundu muhutu ene kwa matingihota riu Ngai ni atukinyetie riri era ku gwitu ri he handu hokire hagiakwo hindi yo be ya tene na tukigua ni kwa jaji ndoka Nairobi ni hindi ramenyire jaji ucio agurite sefu ngamutwarira kuria Lavington akanjira nuwona riku mwiga kwa jaji riu jaji ucio ri ni jaji ucio ni ni actually hindi akorirwe ndia arenderia muteti umwe ite uthirange mugweta muno turi gucemania nake agikinya na hau no riu mwaka uria akite ri umuthi ungiaka ta ucio ri andu moragiri arutaga thirikari-ini akoragwo Nairobi no aku no ni muhunjia ni muini tondu andu ni metikirire kuona tao matangiuni ni moi he mundu ti wanga muteti wanga muhitimiwa wanga why not you umuthi ni ithue umuthi niwe ni tondu kiugo giatwariria atiriri ni utuko gatagati Samson yokirire akimunyura ni hingo na agikira kuri thu ciao riu umuthi ni tondu hihi wanaigua ukirwo kiigwa na matu maku wendu gukira ni turaka na ni turoka guku Kanani na guku kwina maundu mega na ni tugutwika ari ona ithu turiragwo atiriri kuria ni kwao kuria ni kwa Ng'ania we utura Ng'ania niwe wakaga uguo ni Ng'ania wakaga ona no uge na design yaku andu mahetuka makoigaga Ng'ania niwe wakaga uguo tondu gutire Ngai witu ndekagira mihaka na undu mo ugenagia ni Ngai gutire consultation fee na gutire appointment kwi Ngai ati uga akwira ugokarina na ndaruraga ati niki wina kio Ngai witu oka no guka o to uria guku kana ni guku turi uria wi guku arenda okire wina kio ukia muiguithanie akwire riu uka riu thie wambie gwaka tucoke tumenye ni kuku ngi ni atia ni tondu uyu ni murango Ngai ahingurite by the way uyu ni murango Ngai ahingurite ati andu aria othe methi aria manerireria ndire na kindu gikinyaniru no nyende uguo kerwo ati kiu wina kio rehe utigwo kihaririria uguo ni Ngai waiguire tha agateithia ta awa Rosemary akamuteithia kamarugama mwanya-ini ni undu wa andu aria matari no hoti wa kurehe kiu mena kio marehe na ni ndi mutungatiri ngoka kiria maigirira na ni ngakiariria kirathimo nigetha githereme tondu twetwo hinya no hoti wakuga kiria kirume gitweke kirathimo yakuga miario yaririo ikinye muthia uguo riu nikio twi haha na nie warikia ndemorie deposit ni kiu wina kio no na kiu wina kio nikio ndeta deposit waigirira tukambiriria thabari ya ku ni kundu guku kundu guku ni kwega na ni turetikia o uguo Ngai witu atwariria tondu kigo kiu ni nguiguaga tondu ona no twitiria andu no mundu akorwa akiona ihingo aigue guoya ni akuremwo ni gukira uguo no nginya wambe umenye atiriri ni kiria kinjohete ni munyuranitie ta Samson na riu ni ndathie Kanani gwaka kiria kigiragia ni ndamunyurania na ni ndathie gwaka andu magiukira makora we umesonga
na ngĩona twĩtĩkĩrĩte atĩ rĩu we nĩwe gũka kũingata cia gũkũ. O mũndũ nĩ arĩ itũũra rĩake. O mũndũ nĩ arĩ. Tũrendire itũũra rĩrĩ we ũrĩa anointia rĩwe. Amen. Nake Ngai arahe rũtha. Nĩguo. Na kwĩna maũndũ mega maronekana gũkũ. Nĩguo. Na tũronire kũndũ gũkũ gwĩtwo Kanani. Na Kanani warora rĩ nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ na nyama. Ũguo andũ arĩa megũka gũkũ rĩ kwĩna maũndũ mega nĩwona mũgithi-inĩ ũcio. Nĩwona iria nĩrĩo rĩrĩa nĩ point ona ũngĩaka maconeti gũkũ rĩ onaga iria wĩ gwaku. Mũndũ ũcio tuma nake haha rĩ nĩ akenio nĩ view ĩno ya iria mũno tondũ marenda mburoti 4. Atũmĩtwo nĩ mũndũ wĩ nja wa bũrũri marenda mburoti 4 nĩcio tũkũmuonagia na arenda gwaka Airbnbs. Tondũ andũ aya maroka gũkũ Mount Longonot nĩ gũka hiking mũno. Rĩu andũ acio handũ ha gũthiĩ magethe mĩkawa ĩno na gũkũ rĩ no moke ona andũ aingĩ nĩ mokaga team building kũrĩa. Mokĩte team building no mwende handũ mũngĩkoma, no mwende handũ mũngĩrĩa, no mwende handũ mũngĩ relax. Na part of the maũndũ marĩa mekagwo team building-inĩ rĩ rĩu no gũkĩmatigĩria space ya tũhe mathako tũingĩ mathaka hĩndĩ ya team building. Koguo there is enough space for that. Rĩu koguo nĩ ndĩrona nĩ akenio nĩ view ĩno ya iria mũno na ndaigua hakĩrĩ na ka breeze nĩ ũndũ wa iria. Kega mũno gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno na nĩ ndakwenda na nĩ ndĩrona gũgũthiroro rĩu gũkũ ũrĩa ndaigua rĩ. Rĩu nĩwona ũcio arenda 4 wike nĩ gwathira rĩu gũkũ rĩu andũ nĩ makĩhiũha. Nĩ koguo mũndũ gwĩtwo Regina David, Felicity Medi, kina Penina Benjamin, akina Gladys Maina, Lucy Wanjiku, S. Jones, Teresia Guthera, mũndũ gwĩtwo Anne Mwangi, Susan Kagotho, Ruth Kariuki, Lucy Wanjiku na arĩa angĩ othe maratũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ mũtingĩ kwa avoid. No korwo kũrĩa kũngĩ mwana avoid no gũkũ twaita maguta Kanani kĩrĩa waigĩrĩra gĩtingĩbahatisha. Na kumĩra ndona nĩ ndagĩka 5 wĩ bara. Rĩu rĩ nĩkĩo njũkire nawe ndũka ũnyumĩte thutha tondũ nĩngwenda maũndũ macio othe ũigua angĩgweta rĩ ũke wĩkĩre ũira atĩ nginya kĩrĩma ũrona to ngĩthiĩ magũrũ iria-inĩ ũrona to ngĩkĩranĩria haha umĩre. Koguo ona tũrona andũ makiumĩra bara magũrũ ha kũrĩa mũciĩ ũrĩa marĩmĩra bara. Na no akĩona mũciĩ mwake hati mũciĩ mũhũthũ ũtũrĩte hau ndio mũciĩ wĩna rĩera rĩega. Koguo rĩ ndĩrenda tũkĩre nĩgetha tũhoe na tũkĩambĩrĩrie igongona. Na rĩu kĩrĩa gwĩka cameraman ndegũ switch hau nĩgetha network ndĩkarehe no kamera ĩkwambatia nĩgetha tũhote gũkĩruta igongona rĩu. Atungatĩri aku nĩ megũkuhĩrĩria haha nĩgetha tũkĩrute igongona. Igongona rĩturutagwo kiugo kĩrĩa aigire mahinda marĩa Ngai arerire Musa athondekere Harũni nguo rĩ aramwĩrire nĩ cia kũrũgamaga akĩrũgama akĩruta magongona. Ũguo rĩu tũtiendaga kũruta magongona tũtarĩ na nguo ici. Nĩguo andũ a kamera nĩ marangũithia mũno mena shughuli tabote. Kaũndũ kau areka ndĩmwĩraga ageka tene titwarũgama. Ndegũtũthimĩte nĩ rĩu hena mũndũ ũmwe mũraihu na ũmwe mũkuhĩ. Ndakani ndũbunge gũkũ. Haya, producer wangũithia piũ iganania kĩrĩa. Ndenda ũthomere maandĩko. Haya, good. Ndĩacia rĩu twĩ sawa no ũgoke na haha kidogo nĩgetha handũ ha rĩu rĩtwa rĩu Kanani rĩkindĩrwo. Ithuĩ no kũwĩta twarĩtire na CEO kaũrire magutanga nĩ maingĩhire ora tigĩra maguta maingĩhire rĩu ndarenda gũkuhĩrĩria ndakahĩe. Ruta ibuku rĩa thamaki wa kerĩ. Thamaki wa kerĩ. Aya rekererehwo. Thamaki wa kerĩ 2. Regina tiga gũthekerera CEO mũthĩ. Mwita John geithĩka mũno makĩria na kina Sedu Farm na arĩa angĩ othe me gũkũ. Regina nĩ atheka igua CEO nĩ arorĩra maguta. Rĩu imagine ũrigicĩirio nĩ mĩena yothe. Rĩu we ũngĩũra nĩ kwenda
Gutire mugu ungi gukuhiriria. Riu kwanja no amenya riu utungata wa muthi wina atumia. Riu twina wasiwasi. Ya covered. Na mema maguta mangitigara tuguitiriria. No twende na wapi. Moto ali yangu akiura. Dekura. Siyo dekura. Ona rohia ndona oria hi kai murenda kunyamura. Tikubangite ogua. Hata kuguitiriria. Ona rohia bia gwetha Samuel Munabi. Ngakinyire. Niroka hai. Hata ikora muringa wao. Nikio ndamuiga hau. Niguona uria arathiururuka na renda gukuhiriria. Teteire muriki oke. Kare tuthie na mbere. Riu tukire Ngai no gato twenda kuingira igongona-ini. Yes. Ni twagia na tungatiri angi guku. Na no ma introduce. Haha twina mutungatiri ugwitwo Pastor Anijeri Mwangi. Ni mutungati tutungataga nake ni andu aingi hihi no koma na muigua. Haha twina mutungati ugwitwo Senior Pastor Judy. Na ni mutungati tuko tungata nake. Okay. Natumia Ngai. Very good. Haha twina Rosemary. On waiting. CEO. Evangelist. Muinjiristi. Kana minister. Na ni ukemera ni kanitha uriku tutikacuma te andu othe ni maraturirikana. Tungataga na kanitha witagwo International Christian Prayer Center. Pale haria Umoja. Haria unity ukiingira Umoja 1. Twi hau. Na for one ni ndi gikundi ndongoragia kia mahoya. Gitagwo Women Interceding for the Nations. Tukorwo na mahoya every Monday makuhoera bururi. Okay. Na ngingire gwa Barothi wa Thayo TV ni ukumuona ni ukunyona tuhunjitie muno kuria kwa Barothi ni gukora mahoya maingi muno tukorero tukihoya kuu ni gutukora no tugakorwo twina Mama Care Foundation. I'm the founder of Mama Care Foundation. Na ingira kwa Barothi bado ni jui ni gukora ku tukiheana mitu na tukiheana irio. Very good. Ugo karibu sana ni njeta wa Apostle Jane. Na riu tukire guku Canaan. Na kundu guku hena hindi ria ukwaragia ni nguigwa kuruta wira mutheru. Andu manenderio indo na menderio indo makaringi gwitikia andu acio. Ni gwiciria ndi mutungatiri na nona turia tungatiri tutingirugama tumwirire kindu gutari na tutingirugama turute wira wa maheni andu a Ngai na tutingiruta wira wa kuria gutari tondu ni twitigirite Ngai. Itura riri ona mungithiurukirio kamera ni mukuona micii guku uguo na kaba mungikioire nginya megithi ni kundu kwega na uguo turaria ni horo wa ma ni kundu kwega iyo na ni ndiretikia wona mwoka guku Ngai witu ni wikega tondu ciguire turehariria kwaririria guku ni cia kurathima aria magurite na aria meguka turenda kumariria kirathimo ni tondu kiugo kiraiga thiini wa athamaki wa keri 19 nginya 22 ati oitura riu inene ati itura riu inene makira Elisha atiri mwathani witu itura riri ri handu hega muno oto gwitura riri handu hega na riu ringiriria tutokite guku Rosemary utokite guku ri bururi uyu ni wagu na agu turite guku tutie ni magongona mariko manarutirwo guku kwina andu ringi manoragirwo guku kwina magongona manekirwo guku na magithikwo na thakame giitika na ringi ni undu wa thakame ria we utoe na ithuĩ tutoe no rio guka kugura atoe ri nikio gitumite tuke gu silence migambo iyo nikio gitumite tuke kugiria magongona mothe mangiarahukira andu aria mekugia guku aria mekugirio gutherema mwena na andu magurite kundu ugakoraga mundu akire nyumba njega Barothi no ni athamire tondu wa mikora kundu kuu kwi roho waragio tagiragi utarekaga andu mahorere mundu ahanda irio ndakagetha ikaimburio ne huko ringi cia kora ikario ni theru undu cio ngocikwa kwa na huko nyingi muno toro mundu onirio muci iyo kurigana wagweta huko muci ni matangite muno kwa toro na toro ni kundi na ina na tareke kumakia nuona kuria tumite
Andu ni magiagwo ni huko muno. Yes. No matio ya teteri ni uitagirio maguta. Matio ri moe. Na riu nimekumenya. Na nikio gitumaga atiriri. Mundu agia na kundu arenderia andu na Ngai arokurathima ni kunjari andu ario urenderia na ario rindi magurite. Ni tondu kwi mundu wi agura kamenya ni to ndiraka ngumane mundu agakuena kiria na kio. No ni uramenya atiriri kwina maundu mana korwo magithie na mbere. Na ndingienda andu aria ngwenderia migunda eno magatigwo magithinika. No wendi andu aria meguka gwaka makaiga kundu kuu ni kwega. Ni kuri thayo na ni gutheremaga. Uguo ni tukite gu silence maundu maria mothe mangiarahuka. Maundu maria mothe mangigiria andu gutherema. Kwi mundu wiguaga taru Ibrahim erirwo ni Ngai uma ngakuonie kuria ngakurathimira. No kiona Ngai akira Ibrahim uma. Nionete mundu uyu ni wakwa ndagatherema. Na riu kuria athire ni athire na agitherema. Na ni ndiramenya andu maiguite kuma kwao no matirona gwa guthie. Guku ni Kanani. Na toria turamirathira muthenya wa umuthi. Guku gutire mundu ugaka guku ugathina. Gutire mundu ugaka guku agakua prematurely. Na gutire mundu ugaka guku akaiga ati ne onire thina. Ni megutherema na ni mekurugama thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tondu kiugo kiratwira thiini wa thamaki wa keri Zaitani akihitha mabuku mako. Na ukiretha ri ni wega tuge tiri uyu ri twatunyanire kwi muthungu. Yes. Koguo ri kwari na andu macaire angi makiuragwo thakame giitwo na nona taruta hatire hari mune handu fertile. Koguo ni kuga nduri waitiririo maguta. Ungiuka uoye uguo wage kwamura na maundu macio then maundu macio mekwambia gukugia. Riu no nginya twamuranie na ringi guku ri nginya kwa nathi kwa andu guku. Nona na tutiui no riu maundu mau mothe roho ucio ngikorwo kirira guku kwa na rutiro ringi ona magongona nagira mitito-ini na magathikana kou. Guku ru nduremenya ni aguka maigana me guku. Uthio gacemaina na kihindi ukona kihindi. Guku ni muthiri theru. Cio muthirimo. Ukienja mithigi. No ale mawambogo. Kwena gwana thikwo guku mundu akienja muthigi akaiguragia kanyongo. Akariga gokari atia guguthiaga. Riu magongona mau mekitwo mutari. Kwana korona madivaina. Manoka gucinira nguku guku. Yes, tunawaona. Wona mageka vituko na sarakasi. Riu tukite kwaria. Na kwariria tiri uyu. Waguku Kanani ino. Ati mundu wothe ugurite. Na mundu wothe ukugura thutha uyu. Na to guku kuria guothe Rosemary wina kuo. Tugutiga ni twariria tiri wako. Na to silence migambo. Kiugo kiraiga thiini wa ibuku ati Ngai ni atuhete hinya wa gukinyanga nyoka iri thumu. Na itigatwihia thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo magongona maria mothe manarutirwo guku. Turugamite twina hinya ucio wa gu silence kiria giothe kingigiria guthereme. Na ibuku riri raiga ati itura riu andu acio ni merire Elisha ati itura riri handu hega. O ta uri itura riri handu hega. No uria no ati mai mario ri ni mari maruru na guo bururi ucio ndwagiaga kindu. Riu guku ri ni magutire kwa handwo. No riu kuma riu ni gukuhandwo na kugie. Riu guku kwakitwo ni andu anini. No riu guku ihura with no time. Ni tondu ni twakinya. Nake akiuga atiri ndeherai bakuri njeru na mumikire cumbi. Ni undu ucio makimurehere nake agithie githima-ini agikia cumbi mai ini akiuga atiri Jehova ekuga ni ndathondeka mai maya. Nake Jehova arigo umuthenya wa umuthi ni arathondeka tiri uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ati Jehova ekuga ni ndathondeka mai maya na ni ndathondeka tiri uyu gutigacoka kurehe gikuo kana gutume kwage kugia kindu ringi. Naguo bururi uyu ati namo mai macio mature mari mega kinya umuthi kuringana na kiugo kiaritwo ni Elisha. Ni ithuĩ tukite gutwe ndungata cia Ngai ati ciugo iria tukwaria haha muthenya wa umuthi na tiri uyu turawariria turenda kuurathima na maguta. Ithuĩ tutikwaria uhoro wa cumbi. Cumbi ni tuĩ mwathani ni ekite. Turenda kurathima na maguta ma Ngai. Ati tuge wothe ogwaka ni egutherema. Na ciana ciake itikona thina. Miturire yake igutura ya kirathimo. Angikorwo kuri urari nduratheremaga. Wona woka muci uyu ni ugutherema kuma ri. Angikorwo urakite kundu turago tengeragio. Wona woka guku
ndirenda gukurathira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na undu wa maguta maya ndirathie guitirira na kurathira tiri uyu ati guku niguo gutherema thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Amen. Ndira he no undu ungi ukuru ucio urateng'eragio rira gioke agena kihuruko. Amen. Eni maya ni maguta matheru ma Ngai. Yes. Maguta maya tumarutite na winyerekia nego na ruhia niruo Ngai erire Samueli thie woe ruhia rwa maguta. Uguo ruhia ni ruri hinya riria riothe ruraruta igongona o riothe to ni kuri andu mangiuria ni gatu kau ekira maguta. Yes. Ruru ni ruhia rwa kwamura ruria rwamuraga mundu na agetikirika ruria rwamuraga nyumba no kaingira nyumba ruria rwaragia rwina maguta rukeheria gikuo kirakorete family na rukeheria muthiro riu guku thiini wa ritwa ria Jesu ndenda uhetiri ndenda ndiwaririe wi guoko nomera tiri pastani yake kelero mwanene CEO. Yes ndona unio akigo ni kiambia kuingira nio ni maandiko maraingira riu. Hallelujah. Reke itwaririe Ngai. We Jehova uturaga na ugutura riu tene na tene. Nitukinyite itura riri muthamaki wakwa ria Naivasha na tukaingira mugunda na uria uhete Rosemary. Yes. Ngaithe witu riria tutari kuo githaka giki kianarutirwo magongona maingi kwanaitirwo thakame kwanathikwo kwanarutwo magongona. Mwathani wakwa riu niturugamite twi ndungata ciaku na aria othe tucemanitie guku muthamaki nie ndi ndungata yaku ni ndanyita tiri uria ndanengererio ni mwene githaka giki. Jehova Mwathani ni kuri andu magurite guku na ni kuri andu meguka kugura na riu Ngaithe witu ndirenda kwariria tiri uyu angikorwo kwanakorwo na kirumi kiumite thutha angikorwo kwanakorwo na musayo wa thakame yothe angikorwo kwanakorwo na magongona o mothe manarutwo Ngaithe witu tuoka kumakiria thiini wa ritwa ria Jesu na undu wa maguta maya matheru Ngaithe witu Baba magithie guitikira tiri uyu ndahoya marotheria na manine kirumi giothe ndahoya marotheria na manine thahu wothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai wakwa twaria uguo twitikitie ati undu ucio ni wekika. Tiri uyu ni ndaurathima na ni ndakwariria kuma riu gutire kirumi ringi kuma riu uri mwono thereme aria meguka guku make iguru riaku na magacire magie ciana na mathereme na mature matuko maingi mogima wa mwiri thiini wa ritwa ria Jesu. Guku ni turakararia mirimu yothe andu aria magoka guku matikarwara mirimu itaramenyekana iriku kana iriku ya gutumwo kana ya gwituma gatikage thiini wa ritwa ria Jesu. Arathima Ngai wakwa aria mekuo na aria megutura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo naguo ground ino Mwathani. Nayo ground ino riu ndaitiriria maguta matheru ma kigongona githiru. Twiga guku ni gukurimwo guku kuriuraga mbura andu makahanda na makagetha aria mekugia mburi na ng'ombe ciciarene na ithereme thiini wa ritwa ria Ngaithe Kaimurio Kairoho Mutheru. Amen. Amen. Mwathani tugugutia ni tugukwambararia ni twitiri ni uri matu na ni twitiri uno waigwa ni tondu muthamaki twanona andu meritwo matikana rime na ni mariria magathie kurima tiri ukambia kwaria riu tiri uyu ni twawariria na igongona riri twaritiga riu moko-ini maku uke we Jehova Ngai utherie na uke wike riu maria magirwo ni gwika ari othe Mwathani wakwa marebangite magietha kundu mangiaka magietha kundu mangirima magietha kundu mangiinvesti Mwathani wakwa na Ngai wakwa ni twamahoera ona umohorithie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuma riu guthie na mbere Baba guku twetikia gutire kirumi ringi guku ni kundu kurathime na ni thiini wa ritwa ria Ngaithe Ngai Murio Ngai Roho Mutheru twahoya orona twetikia. Amen. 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 Ukirikia ni ibuku guthoma ria kwariria aria mekuo na aria meguka kirathimo. Wow. He ni ibuku guthoma thiini wa Deuteronomy 28. Deuteronomy 28. Yeah. Turahingurage. Hingurage. Ni getha tugithome yenda itiriria guku gutikangana uguo mai mau maraitika guku gutikangana thiini wa ritwa ria Jesu. Amegutura
ona ithima ndona ciguru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Guku andu ni megutherema na ni megutonga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Hallelujah. Karibu kule. Good. Ndero thauti yaku ni uramenyihia muno. Ni rathie gathie ukamenyihia. Nimekudedia. Haya, turetha Deuteronomy. Ndenda tuthome Deuteronomy 28. Deuteronomy 28. Ndenda kwambia hau 16 uguo. Okay. Koma ndenda ndĩrĩthome arĩnie tondũ rĩraria ũhoro wa kĩrathimo nĩ ciugo iria Ngai erire Musa arĩraga ciana cia Isiraeli. Okay. Hethimo ĩno nĩ ĩrarega kũhe theri iria arĩraga ciana cia Isiraeli. Ĩno. Nĩ gũhingũrĩte. Okay. Iria arĩraga ciana cia Isiraeli. Ndenda ciume kanua gakwa ndenda rĩu kwarĩria wothe ũgũka kũgũra gũkũ. Rĩrĩ matũra manyu. Thank you. Okay. Ndenda ndĩrĩthome. Arĩguo nĩgetha. Okay. No ahingũra sawa. Okay. Rĩu ciugo ici ndĩrenda kwaria na ndĩrenda gũciaria prophetically. Yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wewe hau ũramenya nĩ ũragũra mũgũnda. Na nĩ ũgũka gũkũ na nĩ ũgũrĩte na arĩa megũbuatĩrĩra thutha ũyũ. Yes. Na ithuĩ twĩ haha ciugo ici nĩ citũ. Atĩ ici nĩcio ciugo iria Jehova Ngai erire Musa atĩ rĩrĩa ekũrathimana agaciaria atĩ ũngĩathĩkĩra Jehova Ngai waku kũna na ũmenyerere maathani make mothe marĩa ngũkũhe ũmũthĩ. Jehova Ngai waku nĩ agagũtũgĩria igũrũ rĩa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ. Irathimo ici ciothe nĩ igagũkinyĩra na itwaranage nawe ũngĩathĩkĩra Jehova Ngai waku. Nĩ ũkarathimirwo kũu itũũra-inĩ inene na ũrathimirwo mĩgũnda-inĩ. Amen. Ũciari wa nda yaku nĩ ũkarathimwo ona ũrathimirwo maciaro ma mũgũnda waku na maciaro ma mahiũ maku. Amen. Nĩmo njaũ cia ng'ombe ciaku na tũũri twa ndũũru ciaku cia mbũri. Kĩondo gĩaku ona ndĩrĩ yaku ya gũkandĩra mũtu nĩ ikarathimwo. Nĩ ũrĩrathimagwo rĩinũkĩro-inĩ rĩa gwaku mũciĩ ona riumagarĩro-inĩ rĩaku. Jehova nĩ arĩtũmaga thũ iria ingĩarahũka igũkĩrĩre ihotagĩrwo mbere yaku. Irĩ kũhithũkagĩra na njĩra ĩmwe no irĩkũragĩra na njĩra mũgwanja. Jehova nĩ agatũma kĩrathimo kũu makũmbĩ-inĩ maku ona ũndũ-inĩ o wothe ũngĩka na moko maku. Jehova Ngai waku nĩ agakũrathimĩra bũrũri-inĩ ũcio arakũhe. Rĩu bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũkarathimirwo kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jehova nĩ agakũhanda agũtue rũrĩrĩ rwake rũtheru o ta ũrĩa akwĩrire na mwĩhĩtwa ũngĩmenyera maathani ma Jehova Ngai waku na ũthiage na njĩra ciake. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ ciothe cia gũkũ thĩ nĩ cikona atĩ wĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova na icio nĩ igagwĩtigĩra na nĩ ũgetigĩrwo mũno. Jehova nĩ agakũhe ũgacĩru mũingĩ akũgacĩrithie ũciari-inĩ wa nda yaku na maciaro-inĩ ma ũhiũ waku na maciaro-inĩ ma mĩgũnda yaku kũu bũrũri-inĩ ũrĩa erĩire maithe manyu na nĩkuo gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ nĩguo bũrũri ũrĩa twakwĩrĩra na nĩrĩo itũũra rĩrĩa aromũhe gwĩtĩkĩrĩka, arohingũra mĩre, aromũhe indo nyingĩ na mwehererie ho wa Jesũ. Na we ũratuĩte matua kuma rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ nĩ akũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Limitation ciothe twĩtĩkia nĩ thia Ngai agũtheremie na mwĩke wega ya tũrathi. Amen. Thank you so much. Asante sana. Rĩu ũkũhe kama ikoroboni kau nĩgetha rĩu hote gwĩka ũrĩa. Hena taito ci haha ũtanakaruta rĩ. Tũrarĩ na phase 1 nĩ irathirire. Na rĩu kũrĩ andũ marĩhĩte cash na nĩyo ngwendaga ũkorwo ũgĩciarĩria ugoka ũndũ matanaciamũkĩra icio nĩ ciarĩa marĩhĩte cash. Nĩ muona ici nĩ ndĩhe. Hota kũrigwo. Nĩ muona. The original. Yes. Ekĩtwaria. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ aya ũrathimĩte Ngai ũkamahe indo. Ithe witũ nĩ twarĩria title deed ici
Ngai wakwa ene cio kuria mari reke mamukire kirathimo giaku umarathime no maramirie mihaka ithe bitu teitu ici riria magoka guciamukira Jehova ndahoya itikana rwo ni mundu riria megucioya thiino wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai ithe bitu andu manoya ingikorera njira twarie thiino wa ritwa ria Jesu ate ici ni mekwamukira na ni igutuma magacire muno makiria ati mangikoya title deed ici ona mende guthie kuoya runi ndukanagirie mwathani ithe witu magetikirika thiino wa ritwa ria Jesu twaciariria kirathimo na ni thiino wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu Ngai Roho Mutheru twahoya urona twetikia amen oya ciyo kiugo kimagwigua kuongera ni no guo twahoera ru guku ru mundu wothe ugukagure guku angigenda kwendia agetana tuohore. Very good. Na nweka wega tondu ni ndimagwetagira oguo ngohopu ni manyitaga hau tondu CEO tugigwita na by the way ndiragwitire tondu namba nene ya andu aria twendeirie ni atumia na tutura tureha hunjia athuri riu turoiga atiriri reke tucenjie mwikire wa maundu atumia nao mafeel tondu nio magurite buroti iria nyingi reke onao mone mutungatiri mutumia akianointi buroti ciao mutumia ri kana muhunjia okaria ri tukoragwo anoint na grace ya kuhota kwendia koguo ungigora uikare naguo wage kweheria grace yo ya kwendia ukuigua kwendia koguo ri no nginya wete mutungatiri nake okeite maguta riu ma kwigwatira nigetha riu uhote gwika undu na buroti iyo riu koguo twaririci grace ya kwendia na niyo thaici irathamaka riu moke mugure tucoke tucihoere uhote gwaka na turathime na niho koraga mundu angigura kindu na nikiaririe mutungatiri nginya ngari angirehe tumiaririe ri mundu ageragia kwendia kare mogoka nginya andikitwo for sale na ndona muguri tondu for sale na ndona muguri nginya ndangathe tondu ni ahoeirwo riu twahoya grace ya kwendia guku Rosemary na kuria guothe Ngai agutheremete ugure na waria meguka twamahoera indo cia unyite muhuko na riu moka nao makiambia gwaka ri magitwite na utwaririe tiri ucio wao hau magaya uharirie. Very good. Asante sana. Good. Riu ri CEO ndirenda microphone no menya andu manyitete uti muto ina kindu guoko no cigiriro haria nigetha riri tuhote guthathauka nigetha unengeruka microphone na nigetha tukimere kana niri ritwa riu niriekirwo wakfu riu kundu guku ni kwega good riu ena kau ni uguo umana kangi haya tuonako nengera CEO very good riu ri CEO ndu akiona maundu na twambiriirie wabici by the way mwiroreri twambiriirie wabici na twanointi nginya kuo na riu mundu officially no warekererio njigua ni kurekererio the ya kiroho na physical riu umagare tondu bati uko riu wa CEO abati riu aunengere eneguo nigetha maugure mugondo no wa size riko CEO ni 50 by 100 ndona apostle no athikiririo ne ne ngwete twara ngiai haha maguta ige handu hako au no ndirenda ne kumuthikagiririe ndaigua uria akunjaragiria ndona mundu no anyirire onake so you never know ungigake onake gura umenye ni ndakuhutiria tene very no akigua rikoguo ri ni size iriku. It's exactly 50 by 100 na turawendia 700,000 ukiriha na 4 months na deposit ne girigana rimwe koguo ne kuga turawendia cash in 4 months in 4 months cash in 4 months ri ni tuwi mitumire ya besha ya andu aya ni ikoragwo na process koguo tariu he mutumia ukoretwo kindumira besha ugakora he handu rakinya ikirio limit he mweri ucio kigina kiria ngituma ni kiiganona na tondu ona kwa waragituma ri ugakora ena limit nikio tuheanaga cash ri to nginya ri he hau yothe kana wiki iyo to tuheanite cash in 4 months we no ambe iki deposit ya ciringi ngirigana rimwe wona riu ihinda riu ria mieri ene gikinya ukorwo ikatia ukirikiriria kuma Naivasha guka ha ni 12 minutes 12 time one difaga ni undu wa marori to no ni hena marori tondu twithi turari horo wa Naivasha Mahiũ road no riu ri ona ndagika icio 12 no wage gucikinyia ciothe no ciuke nginya 8 depending na speed yaku nyo ni ona ndereba mwa muno by the way
nĩ amakirie tondũ ndigwĩciragia rĩrĩ nĩkwambĩte kũmũira tũgĩkũra no ũrĩoka in fact wĩna ndereba rĩu ndona rĩrĩ ndĩkorwo hihi ndĩrĩ na ndereba wakwa rĩ nĩ ndĩmũheaga wĩra nĩ ndona no nyone tondũ ndĩ ngari-inĩ he ndereba ũngĩgũkua thiĩ ũkĩhahũkaga ta rĩu ũyũ ũngĩgũkua siyo akĩgũkua ũngĩgayo ũtakinyĩte harĩa burayonga Ũrathũkia. Tondũ nginya we mwenyewe ndeko ĩhokete gwĩkua. Rĩu ngwĩciria at least nĩ wamũ challenge. Ngwĩciria rĩu nĩ ekũrora hau. Rĩu koguo rĩ mũgũnda ũyũ rĩ wĩna majirani na ngwĩciria ona mbica nĩ megũbatara nĩ megũciona. View ya Mount Longonot wĩ haha ũramĩona wega mũno. In fact mũndũ wenda gwĩka atĩ gũthiĩ kũhaimba Mount Longonot nĩ ũndũ wa hiking. Kwĩna atarii aingĩ mũno mathiaga kũu na mokaga gũikara mĩkawa ĩ haha ũguo barabara ĩrĩa tũtigire ya rami. Rĩu mũtiũka mwake haha ĩ andũ arĩa maravoid gũthiĩ mĩkawa-inĩ ĩyo na arĩa maroka hiking kũrĩa rĩ ĩmokage haha. Ĩni ũngĩenda kũrĩma mbũri gũkũ gũci nĩ mwaciona iria ciĩtagwo Adopa na kĩ nĩ ũgũkorwo cirigĩre wega wake mũciĩ no ũrĩme nĩwona gĩtũngũrũ kĩhandĩtwo mũgũnda twahĩtũka haha nĩ gũkũraga spinach nĩ gũkũraga karati nĩ gũkũraga waru gũtirĩ kĩndũ ũtangĩhanda gũkũ. Koguo ũrĩmi no wĩke no wake holiday home no wake getaway no wake mũciĩ wa retire. Mũthuri ũrĩa tuma nake ũrĩa ũgũkĩte kuonera customer ũcio ũrenda mburoti nyarĩ he kiugo kĩmwe atwĩra atĩrĩrĩ he kũndũ arathiĩte kũrora mũrĩmo ũrĩa handũ hetagwo Kayole no kwĩna heho nyingĩ mũno weather ya haha na ya mũrĩmo ũrĩa nĩ tofauti. Tĩri wa haha na wa mwena ũrĩa nĩ tofauti. Na ndũgakĩriganĩrwo hena view ya iria kuma haha gũthiĩ rami-inĩ nĩ kilomita ĩmwe. Ũngĩrora wega harĩa nĩ ũkuona ngari irakĩra harĩa. Koguo arĩmi wĩ haha. Rĩu koguo rĩ mũndũ wĩna wendi wa kũigithia Naivasha na wakĩona taũni no hakuhĩ gũgĩthiĩ. That means haha ona supermarket ũrĩthiaga Naivasha town 12 minutes ũgakorwo supermarket. Haya number 2 services ciothe nginya cia bengi na maũndũ mothe makĩrĩ haha Naivasha town. Koguo ndũrĩ na excuse yakwa ya kũingĩra Kanani na rĩu nĩ aitĩrĩrio maguta. Kĩrĩa kĩngĩra kũgiire tũkĩendie na ndire ciothe cia kũrĩha iria cingĩrokire wagũra rĩu nĩ cieherio tondũ maguta nĩ marĩ hinya. Koguo he mũndũ oigire maguta nĩ marĩ thĩna no nĩ nguga nĩ marĩ hinya. Aigĩte atĩ anga maguta nĩ marĩ thĩna anga mangĩitĩrĩrio anga mũndũ anga kĩĩ no nĩ nguga nĩ marĩ hinya mangĩitĩrĩrio tĩri. Rĩu mwĩrori ndĩrenda woe namba ya thimũ na nĩgetha Apostle Igani roya gĩkwa itĩrĩria maguta kana tũkĩneane. Nĩ tũkwaria keheri tu tũgũthiĩ keheri-inĩ nĩgetha rĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩenda kũrigania na Apostle kana mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu koguo ithuĩ nĩ twaita maguta na twahingũra mũgũnda ũyũ officially rĩu tũkĩwĩta Canaan's Lakeview City Naivasha we are good. Rĩu ũrĩũka ũgathiĩ iria-inĩ ũgathiĩ Mount Longonot ũgeka maũndũ marĩa mothe ũrenda ũgoka ũkahurũka haha na no akĩmenya kanyama gũkũ ge cama mũno no nginya ũrĩkarĩa tũgũtigĩrĩra nĩ wonũra mbaru. Nĩ ndĩramenya ndũrĩ fasting nĩ ndĩrehoka ũguo. Good. Nĩ ndĩramaka ndũgakorwo wĩ fasting. Tũbũri tũgũkũ twĩ cama mũno tondũ tũkorwo tũbreedĩtwo kuma Nyandarua tũgagĩkwo cross breeding rĩu nĩ kanyama ge cama mũno. Koguo na andũ arĩa megũka marĩ megũka ta mũtumia ũcio enda gwaka tondũ arenda gwaka tarĩ ta mũkawa rĩ ũngĩũka ũrĩithie mbũri wega na ngũkũ rĩ no ũrĩmwendagĩria tondũ ndĩrarĩkiri kũmenya ngũkũ ya kienyeji nĩ ĩrĩ demand Kenya. Korwo no mũmenye no mũmĩrĩme tondũ ũngĩthiĩ mũkawa wothe ndũigua andũ magĩtia broiler ũiguaga maretia kienyeji. It means ũngĩrĩma kienyeji rĩ ũtageti mĩkawa rĩ ndũngĩkoiga Kenya gũtirĩ biacara ona ndũngĩgathiĩ mũrĩmo gwetha wĩra. Koguo andũ a Ngai otangĩũka ũgũre haha ũige kienyeji gĩtheri ũtwĩrage ũkai mũkĩanĩrĩre twethe market ũkorwo tũtigathiĩ haraihu o mĩkawa ĩno ĩ haha Naivasha ĩyo noyo tũkanengera. Koguo no ũtongere kũndũ kũrĩkũ gũkũ na ideas nyingĩ mũno andũ makĩrĩ nacio. Koguo ithuĩ nĩ twarekereria mũgũnda
50 by 100 in size, ugure 7,700 cash in 4 months, a deposit of 100,000 na thogora ucio ni inclusive of title deed. Koguo riwe ukwenda wekana mugunda waku na uturi wenda kuwiriga ona ungiruta deposit wenda kuwiriga iriga ni gwaku. Mundu na ngiaka mall. Exactly. Huko mundu angiaka mall. Actually ni undu wa proximity ya highway na Mount Longonot na iria riri you can put anything. Ona no utarget indo cia tari. Uige nduka ira target indo cia tari. Undu ucio ungi no wigire deposit. Tuwe witikirie wirige no ngirehe mburi icio ona uciendagie. Ukiriha mugunda ucio na mburi icio. Exactly. Koguo ithu tutigukugiria wike maundu macio mothe. Wagirira deposit ne kuga no wambiriria thabari. Koguo ithu tigukunuha ukambiriria biashara ciaku urihage ona cio na to nginya woye emwe ungihota oya at least igiri guthii tari ucio roya inya. So it's upon you now. Na mundu ucio wa Ngai ni angenia tondu ndakora ni muini ucio gutumitwo ni muini. Yes. Ni engineer ni akaga na undu ucio ungi ni ati ni mundu ukirutanitie wira na andu me diaspora. Koguo ni atumagwo oke akamonere. Ndamwari atungana na mundu ukoretwo akiriu na andu acio diaspora. Koguo ni twakimenya na uguo na ni ndakenda tondu ni ahurira nginya uri kumutumite turi o haha na amwira kiria kingi round ni kiria turagwetaga. Riu ni tuigwa twagikenio ni horo ucio. Ona engineer ni mundu uramenya ungiona engineer agitikira ri. Yes, nginya thitima niguo na ndo ikingi cia haria ni ngugo akumwe kikingi ki handu between 3 to 400 meters. Very accurate na maundu macio mangi mothe na koguo we urenda kuigithia guku twaririe kwatukira 0798008008 kana ya Rosemary 0710 55 08 94. Cokera ringi 0710 55 08 94. Wabici yiku? Wabici citu Kiambu Road, yes. Runda Mall. Very good. Yes. Na netwa cia anointi koguo riu gutire hindi urigwa hinya guciuga cia anointi. Kiambu Road by the way. Ndurathie Ruiru. Ndurathie Kamakisi ukore jamu. Ndurathie Thika. Ona nduroka Mountain Mall kwa Maryland. Kiambu Road. Yes, Kiambu Road. Koguo andu nginya maikara ruti cio cia Kiambu Road na ne Runda Mall. Koguo no wega ningi kundu nginya ngeka shopping ngithia no bange tundu tuingi kwina bengi kwina ndo. So tukurikiria hau njokie ngatho nyingi muno makiria apostle tondu Ngai ararekire tuonanire guku thutha wa kurana no mwaka mugima ararekire tuonanire guku na tondu njui Ngai ni agututeithia tuguthie nginya Turukana. Tunaenda Tuguthie Turukana Pastor Ann ndirona mothio manyu mutire murahiru wega mari ona injuries tu ni kuri riwa muno ku Ndaga sunscreen na ti kundu developed muno koguo ni wiragwo nginya gukoma haha na ndukwihumbira ndugukiona Ngai koguo Ngai ni mwihokeku na kina Penina Benjamin asanteni sana. Koguo karibuni sana na Ngai amurathimio na aria maigithitie na aria meguka koguo kazi kwenu sasa. Girira deposit tuanze safari. Thank you muno Grace Neema na aria othe megutwirораgira. Mungu awabariki sana. Na Ngai akimeka wega tuge no turathie na mbere kuhoera bururi ni tondu. Thank you. Taheana namba yaku itanariganirwo tondu he mundu ungenda namba yaku njoke ndiganirwo acoke riu ningi wiki ati namba yakwa ni 0722 29 54 19. Na tuthie na mbere na kuhoera bururi tuhoere cukuru ni tondu ni turona uria kuhana thaa ici tuthie na mbere kuhoya na ni undu wa uguo twina mahoya manene muno mweri wena ma kuhoya na undu wa bururi tukihoera ithurano ni tondu andu a Ngai ona muona mwena kuu ri tukuraga guku tumuthaithagira Ngai nigetha kiria wa invest haha ni witu agakimenyerera na turetikia ni undu wa mahoya mau muku muri muturirikane Kenya turirikane turirikane aya cio Ngai amathime indo ciao mahote gutherema mukona kindu gia kugura bururi witu wina thayu ri nitukuhota kuinvest wega uguo tuhoere bururi na mweri wa 8 nitukumuhe exactly date tukona mahoya manene. Alright. Na he muini wainire atiriri Kenya ni kanani Ngai atuhete tigathi na mbere ni gukuithia
Mwe maitho na mutionaga bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩ twathira tũcoke Misiri. Good. Bũrũri ũyũ nĩ Kanani nĩkĩo na ithuĩ tũretire handũ ha Kanani. Koguo tũgitĩre bũrũri witũ, tũwende, tũũhoere, Ngai atũteithie ithurano ciũke ciĩkwo na njĩra ya thayũ, tũthiĩ na mbere gũikara kũndũ gũkũ. Whether two term or one term, thayũ ũngĩaga hau hanyu, ona tamu ĩyo ndũngĩmĩona, ona toro ũcio ndũngĩũkoma, ona wĩ mũtongu ndũngĩhota kũrĩa ũhorerete. Ũguo tũũhoere. God bless you so much. Mbarikiwe sana. Asante sana. All right, tuhoe. Producer uthiete kurenga. Auma ihenya-inĩ arenge, tũnaigua tũgweta nyama, ndetere mahoya. Tuhoe. Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwakwambararia nĩtondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Tũkohire kĩambĩrĩria na gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro, na twakwĩra atĩ maũndũ marĩa mothe tũkwaria twarie marĩa tũgũteithio nĩwe. Tũretĩkia marĩa mothe twarie nĩwe wareka tũmarie, na nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mau mothe macoka na thutha, ona igongona gũcoka na thutha. Rĩu maũndũ mothe twamatiga moko-inĩ maku, na arĩa megũtũthikĩrĩirie na arĩa megũtũrũmĩrĩire na arĩa marathiĩ na mbere kwĩrorera na gũthikĩrĩria tabarĩra ici Ngai, twamarĩria kĩrathimo me harĩa marĩ, ũmarathime na ũmaramĩrie mĩhaka. Wothe ũrahĩngĩcĩka kĩũria kũrĩa ngĩruta indo nĩgetha hote kwĩrũgamia, twamwarĩria na grace ĩno tũtanehera gũkũ Ngai amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithe witũ tũkiumagara rĩu tũgũtiga moko-inĩ maku mũciĩ ũyũ, na ithe tũkiumagara tũtongorie, na andũ arĩa othe matũrũmĩrĩire ona twamatiga moko-inĩ maku, ũmaikarie na ũmamenyerere, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya orona twetĩkia. Amen. So thank you so much. Asante sana. Amen. All right. Amen.